Wainoro gwiraga mundu no wake na we wakwo tandigana no kio nie Wangeci wa Muriuki ngoragwo haha thini wa riko riria irio to githeri nigetha nguteithiririe kumatha maingi megi urugi njitikiria nyambe ngunyitia ageni thini wa tabarira ya muthenya wa umuthi na ni ndikite muno gukorwo na kimani na ni gukorwo agitwira huria tungikorwo tukihuthira mutu uyu wa ngano handu ha gukorwo ati urahuthira kuruga chapo Kimani etigwa Wangeci yes kire mwega njagirite muno cia mburi ni hia cia andu ni ngeithi cio yes riu ri karebo raina atere tene nie Kimani wa Maina ndiwe uru na mundu kiria nie nyene kenyendete no kuria guthagumia tau hindi ciothe na kuruga ma hindi ciothe wakiruga no nginya ukirie ni ndina uru na mundu kenyera no kuria na ningi mwana mwega no nda na mute munene yes no ngeci muthe nguhaririirie tuirio twa go tauni-ini tuirio twa tauni yes guthondeka kindu gitagwo coiled donuts ici ni donuts no but ni coiled ni rakenia maitho tuhe guthondeka cookies then uharurukie na black coffee with lemon nyirorokie na black coffee with lemon tigo itahote mahinda Wangeci ri kuma muiciro ndina mutu wa ngano ucio ni mutu tena ki ona ki ucio ngino mutu wa ngano wina dawa ya kuibia ndina ndimu matumbi ndina yeast ndina butter ndina turmeric vanilla ndina baking powder makahua maguta shukari ona iria na haha gutire kindu tangikorwo kiona hau hanyu nduka-ini no ati Kimani akauga turenda kugarura na nikio ngwiraga mwiroreri irio to githeri umuthi turenda guthondeka mutu uyu na njira ya mwanya yes Wangeci muthe tukugayana wira tukwambia ha kindu kia mbere ri ukundariria karia gaka ukarare hanini tu waki mwaki uigire riko Jackie waki mwaki riu wikira karia karare o hanini tu nenda twikire yeast ndakuruta ruta wira handu-ini hena kindu kihiu ugikire mai mahiu kana iria hehu ri ndingiruta wira kwa kweli muno waki mwaki yeast ni dawa ya kuibia thondeketwo na ngurani ya yeast na baking powder ikoragwo ki ino ri ni reactive ukira baking powder ni ruta wira na ihenya ni rutaga wira umwe no ino ri no ihuthika na gu preserve kindu ikarange matuku maingi gukira iria ya baking powder ni Wangeci urari oro hanini na tukugayana wira umuthi ukoya butter ino umekira thini wa mixer iyo ukana kanyamu kau umekira hau thini ino ni butter na no igikorwo ndiri na butter no ngorwo ngihuthira thiagi na ino ni salted butter kana unsalted salted mwero ni ria ina cumbi ino ina cumbi riu ikiraga vanilla hau thini icio ni iciko cigana ithatu inya uracukari mwingi kana ndaka nini kaingi we hanini ithano ikitwe ya gatandatu wambe cihure hau na kamisa kau hebe cinyitane wega na hindia acoke onegeria riu mbere utwarite habo we hindia riu tori ahiuha muno ri ningi nere guthukia yeast itu niguo kanyone kande kore kwagirire ni hega hau ona hagirite wega makiria nyo babeta gukirira nyina wega ukuruta hau ukoya itumbire rimwe uhure wikire hau thini na nguhurira hena kabol ke hau ke muthe ukuruta wira wa Kimani mawira maria ndiraheo haha na ni haha ndekira yeast thini wa iria-ini riri raru hure wega kahora na yeast ni ndakuheo ihinda nigetha itukane wega yambe kuruta kihuyu nigetha ihote gutukana wega na mutu koguo mihe ihinda itukanaga huo kahora ndirakira irio itumbire rimwe tu no ikiro na meri amba ikire rimwe ni riega joke hari ha kuhura wekira rimwe ri coke weka mutu o kanini uthi ungireka mutu kanini ndikamate muno o kanini okay ndakahe mutu uriku ucio wina dawa ya kuibia ukira kanini muno
kana maajabu maroreka mũno mana gĩciko agagĩongereire ndũkamatie ningĩ mũno ĩkorwo karĩ gagaũcũrũcũrũ ũngĩona nĩ kĩamata mũno rĩ ũhũre itumbĩ rĩngĩ wongerere. Kimani ũngĩkorwo ndirĩ na macini ta ĩno no ngorwo ngĩruta wĩra ũyũ? No ũrute wĩra ũcio. Ngĩrĩa kĩrĩa. Hingũra hau thĩiniĩ hau kanduro kau ũrute nyamũ ĩtagwo whisk. Ĩno ndĩna whisk nĩ ngoragwo nayo ĩno. Ĩyo no ũhũre nayo. O ngorwo ngĩhũrwo. Ũhũre biũ nginya itukane. Okay. Nĩ mwena ũyũ wa ngeci ũgĩthiĩ na mbere hau rĩ. Njagĩrĩirwo nĩ kuongerera kana twĩ sawa? Kuongerera itumbĩ. Nĩgetha atoka hanini atĩ akorwo ningĩ gakamata mũno itumbĩ o rĩmwe tu. Uma nĩ haha rĩ ndamũtu wa ngano ndekĩra ka baking powder ndekĩra cukari. Rĩu njoke njĩkĩre itumbĩ o rĩmwe naniĩ haha thĩinĩ. Twekĩra baking powder nĩkĩ twaga gwĩkĩra yeast? Kaida ngwĩra atĩrĩ tũtikorwo tũhetwo ihinda inene mũno haha iruga-inĩ rĩrĩ. Kũngĩetera yeast ĩkaimba rĩ nĩ tũgũikara ihinda inene mũno. Rĩu nĩkĩo ndekĩra ka baking powder nĩgetha reaction ĩrutagĩrĩra na ihenya. Njĩkĩre itumbĩ. Ũguo nĩ kuga reaction ya baking powder ĩkoragwo very fast no ndĩkoragwo nene ta ya yeast. Good. Ya yeast nĩ ikaraga. No nayo nĩ ikaraga mũno preservation preservation-inĩ no ningĩ nayo kũimbia nayo nĩ ikaraga. Nĩ ikaraga. Mbere ya nĩyoka wega. Nĩyoka nĩyoka wega no ti yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩhana mũtu wa kĩ. Ndwakwa mũtweku mũno tuga pancake ũtimũtwe kuona hanini kũmatĩrĩra no titoĩ wa cabaci kana wa kĩndũ. Ndarĩkia haha warĩkia ũguo rĩ ũgwakia oven. Njokie oven. Degree cigana? Wĩkĩre degrees 180 hiũhage. Ndagĩka 15. Ndagĩka 15. Njoke ndute ibati rĩrĩ. Ũke narĩo haha ũrĩhake maguta. Maguta maya? Rĩu ũyũ mũtu rĩ ũyũ nĩ mũtu number 1 wa ngeci. Ndathondeka mĩtu maita merĩ nĩgetha hote kũgemia donut ĩno this coiled donut hote kũmĩgemia. Ndĩrenda kũhaka wega biũ. Gaka nĩ gaburaci gakwa no ũngĩkorwo ndũrĩ nako no improvise. Ũhũthĩre kĩndũ kĩrĩa ũngĩhota no ũthambie guoko wega. Haha no nyendaga kuonia mwĩroreri ũtheru nĩ wa igũrũ. Wakia wango kĩa igũrũ. Mũtu ũyũ wa kerĩ naguo wa ngeci rĩ wa mbere ndinekĩra ka turmeric. Ũyũ wa kerĩ ngũkĩra turmeric nĩgetha ũgĩe na karangi. Nĩgetha donut ici rĩ this coiled cigĩe na rangi ũtiganĩte wa white na wa ngoikoni. Nĩguo arabu naho haha hau ũkoya piping bag harĩa thĩinĩ. Piping bag. Piping bag Kĩmani nĩ ĩno. This one is a piping bag. Yeah. Wĩkĩre mũtu ũyũ hau thĩinĩ na gĩciko ĩ? Na gĩciko coke hihinye ũthondeke tũ shape twega twa gĩthiũrũrĩ twĩna tũmbano. Ndahũthĩra o mũtaratara ndahũthĩra wa mbere kuma mũtu ũyũ wa kerĩ. Kĩrĩa ndongerera haha rĩ no turmeric kana ngoikoni ĩno. Ingĩkorwo ndirĩ na piping bag no njethe karatathi. No wĩthondekere karatathi gaku. Kĩndũ ũkutaga shape karĩa we ũkwenda. Igĩrĩra hau, igĩrĩra gatagatĩ-inĩ. Haha ũguo. Na kĩgathiũrũrũkia ũguo, gathiũrũrũke biũ, thiũrũrũke biũ. We. Kaiganĩrĩre kangĩ. Mwĩroreri mageria no mahota na haha ngona nĩ wega twambe tũikirie no tũgĩcoka Wangeci maũndũ make megũkorwo magĩrĩte biũ na nĩ ngũgĩkorwo ngĩthiĩ na mbere gũthondeka. Tiga rĩu Wangeci. Nĩ tũracoka thutha wa kahinda gatarĩ kũnene.